Icera-inĩ ritũ gũkũ mwena wa Ngĩrĩria turacemania na aikari makuĩte mĩtũngi ya maĩ magĩthiĩ gũtaha maĩ makĩhũthĩra ngari cia kũgucio nĩ bunda na ng'ombe. Ũguo ũngĩheo maĩ piũ maingĩ wega tũngĩrĩma macungwa, mĩembe, matunda mĩthemba mĩingĩ. Thĩna ũrĩa wĩ gũkũ rĩ nĩ wa maĩ na wa barabara. Gũkũ maĩ rĩ tũreherwo na kĩrĩa na mindo na nduthi na ikacia mang'oi. Ũguo twĩna thĩna mũingĩ mũno tũrenda maĩ. Maratwĩra matahagĩra andũ maĩ kuma mĩkuru-inĩ na ndobori iria itahwĩte marĩa magũraga ciringi 10 na gũcoka kũmendia ciringi 20. Maroria thirikari ĩhĩke kũrĩkia tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma ya ciringi birioni 3.6 na mathondekerwo barabara cia matũra nĩguo mambĩrĩrie kũrĩma mahotage kumĩria na gũtwara magetha mao thoko. Wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wa kwendia maĩ, kagĩra na kũrĩa kĩanda ngataha maĩ ma mũberethi ngĩendia, tũga kwendia Ngĩrĩria tũtaha mũtũ nginya ciringi 10, tũga kwendia na gĩbaũ. Tena tuheo maĩ tuhote kwĩrĩmĩra, ithuĩ ona tũtitegemeaga kũheo, ithuĩ twendaga rĩrĩ kwĩrĩmĩra. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya maĩ ya Athi Charles Karondo na mũmbunge wa gũkũ Gatanga Edward Mũrĩu, thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa kũrĩa ihumo cia maĩ irĩ ta damu ya Ndaka-inĩ nĩ wambia kũnyotoka maĩ matanacoka kũheo andũ a mĩena ĩngĩ. Maji ile ingine ya Rufero nayo ina 1 or 2 months time hiyo irrigation scheme itakuwa imalizika. Na koguo andũ a Murang'a, andũ a Kiambu mamenye nĩ tugĩte gũtirĩ maĩ maitũ kana maĩ ma gũkũ kana ma kumo handũ hothe mariumaga magathiĩ andũ a itũra rĩu magatigwo matanyuĩte maĩ. Koguo maũndũ mau makoretwo kuo ma tene atĩ maĩ makauma magathiĩ andũ hau magatigwo matarĩ maĩ, ũndũ ũcio ndũgũkorwo ho rĩngĩ. Na nĩ twambĩtie na kũrĩa Gatanga andũ arĩa matarĩ manyua maĩ mĩaka 30 rĩu nĩ makũnyua maĩ mao, tondũ maĩ mau nĩ mao, nĩo mahandaga mĩtĩ, nĩo mamacungaga na onao mena kĩhoto gĩa kũnyua maĩ. Marĩtia hĩndĩ ya igongona rĩtabanĩtio nĩ mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina, kũrĩa tugĩte ikundi cia atumia mwena ũyũ na ceki cia GAF na kũhe thukuru cia mũingĩ matangi ma kũgetha maĩ. Seneta Joe Nyũtũ nake orĩtie mũingĩ kũgetha maĩ na oho maĩ ma kũrĩma makinya macoke mĩgũnda-inĩ na ũrĩithia-inĩ wa mahiũ. Leo tumekuja na 20 water tanks za shule zote za Idhanga Ward. Watoto wenu kutoka kesho ile siku kumenyesha hakuna kubeba kibuyu. Si walikuwa hapa juzi na wakazindua mradi wa maji, na tunataka tuombe serikali kuu kwamba maji yale hayajatosha. Ni lazima tuongezee watu wetu maji, hasa katika sehemu hii ya Idhanga waweze kufanya uzalishaji wa chakula. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngĩrĩria Ithanga Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kuna ingine mheshimiwa nataka muangalie.